muiritu ucio aratwirire muthuriwe ambaga agoka akamuhura wega agoka akauga na nitaigua guku ukinunga kiateka akamba akamuhura agacoka riu agakorwo ni aramwenda kimwiri na maundu maya wakiama ni mahanikaga thiini wa micii itu ni uripitwo igua uri useless withi nigetha gutwe furi ndukamurie ciana ikuria kina iragire kureira nikiri akamba goka kunyita eni akuhura na akunyita riu ati ni gukuhoria ta gwatira bright stars ika destroy ni sexual sin na ni masetagirwo nginya airetu mekiritwo demon ya lust nigetha ukiarude ndungata ya Ngai ndiraria atiriri Saitani agaga kuhuthira another strategy niki akahuthira sex. The devil knows sex is the best avenue of demons. He knows. Yeah. Kissing the power. That's sex. Because when you get into each other, you become one. Na no kiuginyo kurehera kiria nguite nawe ukahekera kuite akode muici guthi uri muici guthi na spirit ya nawe ako wi mutharia ngukuo tharia akirikio wingihite tondu adultery is all over agathi gutharia na mutumia wake ni mwamure kanitha nako nina you can easily go ni ugukua nikio kuri na untimely death shita premature tondu ti mature yes ukeherio nduga we mutumia we wa mutungatiri no vara we karoga veji ni uguthie ni ukweherio ndungate no ndukumirera ndaimono tondu niki Ngai ararwa niki ni tondu ndungate no ni erutha rwa kuigirira andu moko wamirehera ndaimono icio yaigirira afuasi mariinuka nacio nao na ndugagitukirirwo niki digithie urimu ithe ndamenya uri urenda so ari uke prepared no ona murorere uri aroraga mutumie ku kumunyarara kuigwa giki niki ndamuoya ndimuoye ki it's my right aikinya uringite urenda kumuona rira araigua ruo ni ri urakena sex yo ya kuripo ni nyingi ni narcissist maker uri mwega mwiroreri wa Metha ya Kagoni njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni thiini wa the marriage coach he muiritu wiriga guka show-ini ya Metha ya Kagoni na gitutariria uria kihingo giake kiari kiritu and what I picked ni uria maikaranagia muturire wao wa kihiko gitanda-ini uria maikaranagia na ni atariria kiuga uria muthuriwe amuhuthagira for how she felt ni kuhuthirwa huthagirwo ni muthuriwe and I thought wait a minute ni kuri kindu gitagwo marital rape ndanona gikiariririo maita maingi muno atumia makauga uria manyitagwo kia hinya ni athuri ao no gukariga muthuri waku agikunyita kia hinya atia ithe enda ndwagirirwo ni kumuhe is marital rape kaundu kahotekekaga kahanikaga kana gathiaga atia nikio tukite kwa mundu gwitwo Wanjiru wa Kiama she's a marriage counselor nigetha tukorwo tugiteretanga na agerie gutucokeria kiuria giki kia marital rape karibu sana Mrs. Kiama asante nawe ni ndona ndeto icio ni stars yako no atweka serious no atweka serious muno ni undu cia ndirikania muiritu na no koraria of the same person na keno gwekago kunyita muthuri usaga ta object tondora ni oguka etwe ni sex arenda athie ku ningi akauma akauga kwenda aigwika kuma mundu that's very inhuman it's very inhuman yeah in fact muiritu ucio aratwirire muthuriwe ambaga goka akamuhura wega agoka akauga na nitaigua guku ukinunga kiateka akamba akamuhura agacoka riu agakorwo ni aramwenda kimwiri na maundu maya wakiama ni mahanikaga thiini wa micii itu ona waga kuhurwo ugakora muthuri ucio ni akurumire muno kana uma na hiki ange ni umenyire kana ndana gutigira gia kuria ndaroraga ciana no hwaini ukari ni arendo munengere mwiri gukuria kiuria direct
marital rape nĩ kĩndũ kĩ existaga mũndũ no anyitwo kĩa hinya nĩ mũthuri mũno marital case nĩ existaga to no magiukaga haha ukaigua mutumia aragũtarĩra maita marĩa ahabire sex na wendo ni manini mũno makunyitwo kĩa hinya nĩmo maingĩ ni muthuri athuri agwĩraga amwe metagwo narcissists ni bata wao nĩ gũturia no agũturie na irumi no agũturie na gũkwĩra maũndũ negative na no agũturie na gũkũrĩpa akuonie niwe ugaga and you are there for him it is either him or the highway yes waga gwĩtĩkĩra ũhũrwo bareta kwanja akabaga kũhũra na no agũkũrĩpa haya wakiama atumia manathi kanitha-inĩ kũheana ndeto ici ukahuhũrwo kerwo mwĩrĩ waku nĩ wa mũthuri guona kĩrĩkanĩro nĩ kiugaga ndũngĩigania ona ndwagĩrĩirwo nĩ kũmũima hiyo ni mali yake kĩhiko-inĩ nĩ ndĩ consent ya kugasha akorwo ndirenda kana akorwo nĩ tũhĩngĩcanĩte and I feel this issue should be solved ndĩta mũtumia ndĩna consent ndĩna right ya kuga aca ndirenda period no uge no nĩwagĩrĩirwo ũrore mood tondũ nacio ici tugaga nĩ mĩrũthi ĩhoreretio koguo nawe rĩ ũkĩrega nĩ ũkũrega na njĩra ya ĩna gĩtũmi tondũ auga na haro egũkerĩ haro ta rĩu mũthuri waku ũngĩkorwo we nĩ ũmũsuspectĩte ona rĩngĩ ũkerwo no we ndaramenya nĩ wĩrĩtwo rĩu ũkamwĩra akũhutia tatigana nani ndũkũndehera mĩrimũ nĩ wamũrakaria tondũ we according to him he is innocent na ndarĩ ũndũ ekaga na gũtirĩ kũndũ athiaga koguo kwanza kũmwĩra nĩ akũrehe mĩrimũ ona nĩ oragia ũnduĩte mũmaraya no kwĩrĩte nĩ thiĩte ũgũthi gwacio makwĩraga agakũhũra na agakwĩra ũmenye nĩ ngũracĩirie kuja hapa akũrĩpa na akarĩkia ũhoro ũcio angĩ nĩ mokaga kũrĩpa mariganĩrie irresponsibility nĩ ũrĩpĩtwo ũiguaga ũrĩ useless wĩthĩ nĩgetha gũtue bũrĩ ndũkamũrie ciana ikũrĩa kĩna iragire kũrĩa ira nĩkĩrĩ akamba gũkaga kũnyita ĩni akũhũra na agakũnyita rĩu atĩ nĩ gũkũhoria ta ngwatĩra it is very real na nĩ atumia aingĩ ona managĩa nda matabangĩte nĩ anyitirwo atĩrĩ wakiama ngurara iria igĩaga mũtumia anyitĩtwo kĩa hinya na kũnja rĩngĩ nĩ mũirĩtu anyitirwo nĩ ithe kana anyitirwo nĩ brother kana uncle kana neighbor kana njĩra-inĩ akĩnyitwo nĩ mũndũ atoĩ no cio ngurara iria mũtumia agĩaga anyitwo kĩa hinya nĩ mũthuriwe rape yothe nĩ rape the difference is mũrĩpani ũyũ nĩ aramenyeka nĩ arĩa angĩ matimenyekaga very few mamenyekaga tondũ rĩngĩ nĩ nduma-inĩ no nĩ kũrĩ ũrĩpagwo nĩ gukawe ithe uncle cousin still there is bitterness o teno ĩna mũtumia akiũyũria ngoro-inĩ atigwo wiki akĩrĩra mũndũ ũyũ anduaga kĩ ndũkire gũkũ ndĩ sex object bata witũ nake no sex tondũ na nĩ agũkũrĩpu kĩroko na thi wĩra aũtiga kũu akũhũthĩra na atumia arĩa acanũku nĩ iguaga matwarĩte athuri ao igoti-inĩ tareke gũcokie thutha hanini I think he handũ ndũgire nĩrĩ thĩinĩ wa kĩhiko sex ĩtigaga gũtuĩka a gift to be enjoyed in that marriage kĩheo kuma kwĩ Ngai ĩgatuĩka rĩu nĩ rape mũtumia ũyũ nĩ anyitwo kĩa hinya nĩ mũthuriwe that is now not a gift nĩ with violence ithi tota mũici ũrĩa ũnyitire mũndũ amuoera kahiũ tondũ na atumia amwe moyagĩrwo tũhiũ akerwo ndakwĩra ũmũthĩ wa ndega nĩ ndĩragũtheca manoka haha agakĩhorerera and then remember mũtumia ũtarĩ mũharĩrĩrie sexually no arĩtuĩka hurt to mwĩrĩ wake nĩ dry mwĩrĩ wake ndũkwĩharĩirie
koguo atigagwo na ngurara cia ngoro na cia mwĩrĩ. Yes. So as long as mutumia uyu ndaraingira giko-ini giki akiendaga ni kuripo araripo. It is a rape. Yes. No na ukuri angi ngathia. Kwanza mutumia na waria mombagwo ni maregaga muno athuri yao tutikwaririria othe ni mundu umagaraga na hau agakomwo nake agiukaro na muthuri ndufia koguo na kumuhutia amwe ni ndui tigana na nie thie kuri uthia kwa maraya maku to ni eiganirie muthenya no ndimere uria njokagira mabuku ni makarutwo to Ngai no akirekodaga. Do you know he sees all that? Koguo ri araika me busy makiandika we kiroko uma tauni arikirio ni munyanya guo riu wai ni muthuri turamona te mundu. Yeah. Hemhujia nyendete muno wetagwo Selman ni ndimuthikagiriria muno YouTube. Na hindi ngiarari na topic yo scrollaga YouTube ugakorerera topic igakunyita maitho aragia uhoro wa sex, sexual immorality no ria destroyaga your destiny na ni araririe kaundu tinda ukigweta muno nginya ndirarigwo kamwaragia nake keheri-ini. When the Spirit of God speaks, it goes through all the genuine sermons. Koguo undu uyu we ni wiyuragia kuria ndarutire uhoro uyu wa sexual sin. In fact araugire atiriri there's a very close connection ya sexual sin na untimely death and poverty. Yes. Ndirarikana uri ukoretwo ukiuga haha uri anake anini marakua marakwira bara premature death. Ndirarikana uri ukoretwo ukiaria oro wa thuri mana thina atumia mana thina ni undu wa utharia na ngero icio ni ndeto ciakwa ukero ni ndeto ciaku. Ndiracoka ndireyuria atiriri mugikuyu agita giko gia kuma nja ya kihiko utharia. It means ne gutharia gutharia githitu kiananga itugukinina kuharagania na haria tuthomaga nawe Proverbs 31 mutumia ucio arera muri ati ndagateng'eranie na andu anja tondu marundaga thamaki kurunda niki ni gutharia ithi ti gutharia akinina thamaki na nina indo ciake agakunina. Yes. na muhunjia ucio ni araragia uhoro wa andu mari stars very bright stars ikadestroywo ni sexual sin na ni masetagirwo nginya airitu mekiritwo demon ya lust nigetha ukiarunde ndungata ya Ngai. Ndirariuria atiriri Saitani agaga kuhuthira another strategy niki akahuthira sex. The devil knows sex is the best avenue of demons. He knows. Yeah. Kissing the power that's sex. Because when you get into each other you become one. Na no kyo ginyo kurehera kiria nguite nawe ukahekiria kuite akode muici guthi uri muici guthi na spirit ya muici nawe ako wi mutharia ngukuo tharia akirikyo wingihite tondu adultery is all over. Riu andu makayurwo ni maroho ati ni nguthi ni ndi muthuri kiroko ngome na iritu atatu na waine nyiruke kwi mutumia ngome na mutumia daimono iria maita matatu gathamiria u ciuke ci mugwanja riu mutumia utarauma raja nake akaambia gukorage Airbnb muthenya tonu wa mukira uri ogirire ini ndake mutumia uratharia akarehera muthuriwe demons through sex todo the fruits icio mutukanagia naku icio imutukanagia cikue maroho igakua maroho. Yes. We na riu ri mundu mutumia wikaragira gwake ri wa guild ri naso na madasi guild ri onyendete muno tondu wa guild yani mutumia utari kuthie njari na ni ena fununu muthuriwe ni athie kana na munyita
Ungeteithurania atia na maroho macio arakurehera? The Bible tells us we have power and authority over all demons and over all evil powers. Kugu giko ndwitukanagia. Wewe irage mwathani ona ni orure. No ndukanareke daimono na imwe ingire thiini wakwa. Si hata gukuhatu. Na nikio ona taya nini, Ngai ndateagira mundu mauthi, ona no amunine. Ndakamuthukirie kiumbe giki giake. Kwanja aria mathakaga na andu amure. Agathi gutharia na mutumia wake ni mwamure kanitha. You can easily go. Ni ugukua. Nikio kuri na untimely death. Oh, isitao premature. Tondu ti mature. Ti mature. Yes. Ukeherio nduga. We mutumia we wa mutungatiri. No vara we karoga veji. Ni uguthie. Ni ukweherio ndungate no ndukumirera daimono. Tondu niki Ngai ararwa niki. Ni tondu ndungate no ni rutha rwa kuigirira andu moko. Wamirehera daimono icio yaigirira afuasi. Marinuka nacio nao. God cannot allow that. Yeah. Ni ndurenjiragwo ni maundu makwa. Ni ndurenjiragwo ni gwitua. Ni ndiugaga ndari mwega. Ngwira ndananyua njohi. Ndaneka maundu maya mekagwo ni andu. But the minute Ngai akumunya ta karati ni yumaga ta tiri na tiri. Yumaga etari. He forgets all what you did and makes you a new being. Na gagutumira na no gikarora ndungata iria itumagirwo muno ni Ngai ri cianagerera yuku iria cianogo ni gucithambia cithambagia koha ironda agathambia ti abauru moraga kanitha ti Mary Magdalene mundu ataimaga andu Rahabu mundu wohagira gatambaya atiria kwi mundu rume ukamenya ni undu wa gatambaya agacoka aga save the whole ruriri riu nakio kirindiri ni uria kirakuiri gitigao gigutarira atwiraga andu na niguo ari mumaya atwiraga kina niguo ananyua agitigire Saul became Paul. All those guys, when you look at them, Saul has become Paul. No andikire mabuku maingi kwi Paulo na niwe wagayaga nguo iria magaya moraga mundu wa Ngai. It doesn't matter. The minute you come to Christ, agutuaga kiumbe kieru na agakuhe thiri, agakurekereria roho mutheru. Taru ni ndeto ya sexual sin madairo ni Holy Spirit. Na nikio ndimiaragia no rume to ndahitagia. Na nikio kwiragwo ni kaba rume Ngai na Jesu na ndukana rume roho wa Ngai. Is true. Na nikio ru urona ona taya amure ngiro ndithe tutiehitaga angikorwo ni ndirikia gitambaya muhuko nganywe na ngatharie ri ndauma kigongona kuria tuma ri ithe tukurare kondu very soon either wanekwo kana uguithio na aria wonaga manikwo they have a star. Matianekagwo mathire manikagwo maririkane ni maumite njareri macokereri ni marute wira wa Ngai. Koguo we wonaga mundu wa Ngai anikwo ugakena ni athira, you are wrong. Ngai witu amuoyaga akamwira ta Daudi. Yes, ngiarahe no oraga Uria no ni uri ngoro yoheri na ni wahera ni ndakurekera ona iko no ari tu consequences ndagutiga gotheri ni agutamura gatuboko but wonaga mundu ucio etikira kwirira na guthikeheri-ini na Ngai okage more powerful ugage ndo understandaga Ngai atakirutaga wira ta ithu tungienda mundu arikirio hau ni tuniheanaga examples ya kwari kwirira backslide ni kurakara itu ndurathi ugakora oya kanitha maririe ciaku ngiuga riu ngaga muoyo ni kurakara na njae ndathi kunyua na tukinyua kana kiama but the Lord follows you to that pit because he wants to use you. Riu ugicoka guka kuga wi muonoku ri aingi me kanitha makoragwo mahana brother ya prodigal son. Riria okire agithinjirwo ni ithe brother oririe ni nduire guku uramuthinjira waki riu akimaugaga ucio yani gwa aracokete kunywa njohi ona he mutumia umwe warutire uira akiuga tunyuaga na murio
na niĩ twanyuana kĩama wakwa joy arĩa twaingĩraga twathiaga tukanyua na ndanyuaga Kingfisher karĩa koru mũno karĩ cama karĩaga mũndũ ona reke ndakĩnyuaga na mũthuri wakwa no ningĩonaga ũgwati but when the Lord decides ithe ndwatoboka kũu na wathiĩ wona nĩ mũtokoyo wethe kũ backslide ũgĩaga ndaimono ingĩ inyanya siu ndekaga cukuru ngĩtiga ona no ambĩrĩria kũgwa but when God came he came with a double power ũmũthĩ ũngĩthaka no wonokio wakwa kana Ngai wakwa no tũgĩtani ũngĩũka kũgeria kũũcambicũra kana wĩ mũndũrũme kana wĩ mũtumia tũtingĩmenyana tondũ nĩ njũĩ harĩa ngĩmũrire na nĩho weragwo nĩ wanjanũrire mwatũka-inĩ kũndũ kwarĩ kũriku gũtiarĩ maĩ kana kĩruru Ngai ũgĩũka nĩguo ndikanorĩre kuo he came and that is why he uses people ona acio arevi marutagwo na kũu agoka agatuĩka mũhunjia na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ Ngai can go to an extent of killing you if you are distracting this servant of God wĩkĩrĩte jamu kuguo na arĩa maratharia marĩ o thĩinĩ wa Ngai rĩ nĩ aramona kũrĩa gũthira na kũrĩa kuoyo tondũ it depends noroyo nĩkĩ God has seen your stamp na arĩa othe mokaga makĩenda kwĩita ndĩmera reke ngwĩre nĩ ndoro wĩkĩrĩirwo star yaku na thũ ciaku ikenete mũno ũrorete kwĩita star yũrĩre you very important gũtirĩ mũndũ Ngai ombire na mahĩtia na angĩkũhe chance wĩrire kaba wĩrire tondũ Ngai ndarĩ anina mũndũ wĩriraga mũthuri ũrarĩ aranjĩra maita ageretie kwĩyũraga nginya andũ ake aiciria no njine nyũmba na betũ akaigua matũ-inĩ no agacoka akauga ngari ĩno yakwa no ndĩmĩhũrithie rori ngue akaigua no mũthenya wa gatatũ agekĩra mũkanda na kĩana na gacituru akĩbanga ũrĩa rĩkaringa iteke akaigua no rĩu ũkahanda mwĩrire and you are not going to try again fuata iyo star ĩratũma Ngai akũhonokie ona ũturĩtio nĩ mũtumia ũkenda gũthira nĩ arenda gũkũyuzĩrĩta atumia nĩ maturagia mũthuri kinya akeita yona gũthama athuri akĩrĩ o maroha nguo thikũ ici ndũramenya ũguo rĩu tũkĩmenyerete mũthuri no tiga mũtumia ndĩrauga atĩrĩrĩ atumia ithĩ tio moha nguo makora ũmũthĩ rĩ mũthuri nĩ ũrekĩra nguo mbagi magathiĩ agakombora gacingo agatiga mũtumia na irumi ciake nĩ ũrĩonetio ona harĩ mũhiki ũranjĩrire mũthuri amwĩire anorete mũno ũrĩra gacingo kumorĩra cingo na ndamũria nĩ ũmũrumaga mũno mũtumia ndarahitha nĩ arumaga na kwĩma irio na kũruma nawe aya ũru ũguo rĩ no marĩpagwo itũndaga gĩkwĩne na ndũrenda gũthi kũrũra tikago kĩgĩa na mehia ma kũrĩpu aya tareke twambe tweherere acio ruĩ tareke tũcoke harĩ mũtumia ũyũ abuse-agwo all sorts of abuse nĩ arahũrwo agacoka rĩu akarĩpwo sexually ndĩmeraga atĩ haha Monica violence na iũndũ ta icio kĩũrarũ nĩ kĩũreka hau you're not anybody's object when you imagine gũgĩtanwo cira ũkorio ũratigire mũthuri guo nĩkĩ nĩ anyitaga kĩa hinya athuri mangĩgĩũkĩra magũtige hau atĩ nĩ ũkũnyitwo kĩa hinya mũthuri no oe rĩrĩa kwenda but I'm a human being twĩrane na rĩrĩa ndĩratarana ũrĩa andũ matuĩkaga close na magakuanĩrĩria rĩ njugaga mambagĩrĩria gũcogothana o kĩroko na ndũgagĩtukĩrĩrwo nĩkĩ ndigithie ũrimũ ithĩ ndamenya ũrĩa ũrenda so are you prepared no ũyũ ona mũrorere ũrĩa aroraga mũtumia kũu kumunyarara kuigua gĩkĩ nĩkĩ ndamuoya ndĩmuoye kĩ it's my right
aikinya uringite urenda kumuona rira araigua ruo ni rio rakena sex yo ya kuripo ni nyingi ni narcissist mekaga nigetha riria ararira agikuragia wanjuria kikota ngiukana kahora hindi yo niguo we uraigu urakena yes ona ari wiriga kunjira sex ya my husband ni violence kinya gika giko kiu ni ta kunuha tondu ni narcissist ni mundu muru ni mundu araba ukuria ruhi nigetha acoke akuri nigetha akene ukigwaru we akenaga ukigwaru rwa ngoro na rwa mwiri na nikio nginya arakuhimba marui akene akiona ukinyita ukiriraga na niĩ rĩ njĩraga andũ atirĩrĩ no ukope na narcissist utari maundu maingi nona narcissist wa ukwira maundu negative ni urai muchomu ukiwi muthaka tondu mbitwo na riumba ria Ngai tu negative ni ndingiura no kuhura na kunire niguko itari ku herere aende ona itangikienda tucire turacira ki and I know nature is against woman ko guthijurio uratwira kuripo ithiti wagirwo gutungata muthuri ginya kanitha matiramba kurora mundu uyu ni ruwa iguithagia mutumia akene marona muthuri ni raiti ciake aretha na nikio wako wi mugi aba weherere sawa riu toyo ri uroka akabaga kuhura agacoka akaingira thiini waku akauma ate akenungira kwenda kumenya no kiu giko ni kiatika through with you ni tari akigua ona tiwo gikiro ni akomaga na kiatika I remember that lady and she went through hell yeah we okay so wakama guraraisio no cithire tari mundu uripitwa outside marriage atwikaga athi counseling ni mokaga yeah na horo cio gathira na karuta the bitterness ono you know okay no as long as ni aikara gicokaga ario kunwara akihona atia ndangihona ungigia kironda haha ri gitinde gicokererio ri no kione so ono you uratinda gicokererio ri kinya gakua agutura na guraraisio. Do you know I have had women here who have been raped the other way? Ya duria. Akaga gwika the normal sex akamuri behind. Nina ndio akaya kuga kirira eno raigwa ta thĩnjĩrwo Saitani. Mutumia tocio behave agate ari andu-ini akoragwo ari mutumia ona mwikanitha akiriwe uriraga muno mugage ni roho ni mari araririkana anekera Ngai mathina na iyo mugage ni kuyurire yes I know one servant of God who used to be beaten by the husband nakerwa thi atongorie praise and worship riu atongoria maoya ayuraga maithori guku andu makauga madada atungatagirwo ni roho na ararira mari ekirwo kiroko atano kakanitha by the husband a man of God too muthuri ucio arekererire atia arekererire ogoya kudimona very miserable Kenya the wife is very happy and he remarried and is not happy ni aigĩtie umwe ta imagine muthuri gwa gikwira ngore okĩinithia kũ na manakinya kiroko emuriru akuhura akuri agutuma uthike gogona-ini ukainithia ni ndogiro guthike gogona-ini kia Ngai wi murakari no uririre ugukiaga kurira ate no thiome andu maragukobia atu makauga we prayer me I want to be a prayer warrior like a woman of God na maria gereire akuriraga mathire makiroko arute nigetha ahote kuigua kiugo kia Ngai ucoke umuone oka ni orau muthuri uyu no kurugama haria hunjie of course mundu ndagĩetha otako mundu ndangĩetha kamucinga aikire nako arugama haria mugambie 1 2
ukirire ngai. You see what I tell women, nona kiriro kiu ni ndawa catharsis. Koguo ri andu a gutinda ukimuruta na njari rira wiyaririe tucucu twateneri gwire tucucu twateneri twahonaga ngoro gutari counseling ndutiari counseling twekaga atia koya mutungi gathiru wikaga ndakwira o ni ria mwisho wa hura ngome ino kahura ringi ni aria na mutungi ndukahura ringi niguo ndauga no muthi ucuru wakwa ndunginywa umuthi kanda giakwa ndunginywa umuthi ona sayo na irio tigukurugira akarira ma akamba guikarira mutungi arira negiria gataha mai mundu utakwehana gari ahonire agicoka arambata akinaga akinya akamuria nguhe cai kana ucuru ahonire Saikuyo tijega. Niĩ nĩkĩo itangienda icokerwo arĩ macokagira tondu matire na wiki tondu kwanja muthuri wa tene arĩ koigi guterwo riu ta kwaga na nĩ Metha guthingira kwĩte thingira urege wagithie nĩ ũkũragwo ndũrore ona muthamaki Azeruzu Vashiti amuremerekirwo ate no kũreplace acio nĩ kũingata maingataga mariplaceite no riu ri turathi tukiuhigaga ndungigikarirwo githemba kiu ni ukwiyukiria na in fact the more generations are coming up the way I behaved in my marriage is not the way my daughter will behave and a reasoning capacity na muthuriwe na tibara we need to talk what this and this is not good muthuri mwega kawe if I hurt you I'm sorry ithuĩ tutiari ni gweterera ni akinya kiroko saitani ngoma ni ndirauma utharia masaitani ni mundu ndakumakia go okobana rogongo nyumbo kianda kaima ukirikia kiu nyititwo karibu ugire muthuri ugu ati today au kimwira you go and drink at Whiskey River I'm drinking at Quivers we meet at home natikuga nikuga na gwika no Kakolio where were you I was with the girls at Quiver is there anything wrong the kids asked we ukire tha cigana uria wakinya mbere tu okiuga iria kinyire haya na magathi toro no horo gathira uthirire so ndakwira generational gaps iriho na tutingihanana na nikio wonaga ona ria ndirariria aiki kwi andu njaragia aiki anini makambururuka ona angi makanuma mitandao-ini to tutiri generation imwe ni go understand no kugeragia kumuonia how the man is the head of the home nona when you make him the head of the home or no githie to the girls you will inform him ne igwe muthamaki ona we githi trip te kuragire na ikuru akuria ni mukinyire ko na ikuru ko guthiaga he's supposed to tell you kogo ndirenda kuga atiriri kihikori ungiona ni urahurwo ri ni uraripanio ri yani somebody is instilling pain in you throughout God hates divorce no ke kama thabu makwanyo na tanga yathuire divorce because it will exaggerate adultery itiguo tondu riri ni ndatiga muthuri na ndina miaka 40 ndathi guikara uguo ndathi gutuika side hen ya mundu nake muthuri wakwa ni athi gwetha side chick utharia maita I think that is why God hated divorce yeah haya mwiroreri ndirenda tutirihere hau ndioi uragerera kana wikaraga thiini wa kihingo kihana atia barangikorwo ni uragerera thiini wa kihingo kiri na abuse any kind of abuse nukurwarira ku tutirakwira ume turakwira seek help na uria gwiraga uri kurwara nda nuthiaga thibitari kona ndagitari wa nda akuhe ndawa ungikorwo thinikanitio meciria wikaraga thiini wa toxic environment ya muthuri kana mutumia waku you need help to ni uri oya mukanda wiyurage
turiguona niguo urari muthii kanitha niguo urahoyaga ruthari ukindirikite urikirite niki kurathire ureyuraga you need help na nikio tukurehagira Mrs. Kiama na atarani aria mari hakuhi nawe nigetha uthie you seek help. Mrs. Kiama mundu angikuona ukuona ati angenda ukuona angurire thimu 0722 822 928 haya namba ni twakwandikira hau screen-ini na no uke ni okumwirira obici wega haya uhure thimu iyo nigetha mubangane ya mugucamania na wa Kiama ugie na session mwaranirie utarwo you look for a solution together. Ino ni the marriage coach jitawo Monica Kagoni.